Nĩ thoko ya mbamba mwena wa Yatandalani County ya Machakos nĩ hĩndĩ thũgũrĩ ya mbamba ĩrathiĩ na mbere, arĩmi makiuga kuma mambĩrĩrio ũrĩmi wa mũthemba mwerũ wa mbegũ cia mbamba iria ciũĩkaine ta BT kimera kĩhĩtũku marahũrĩra mĩhuko nĩ umithio mwega. Sasa hii mbili cotton ina usuli wake sababu ilisaa mbele ya hii ordinary na ugonjwa ulikuja nyuma wakati pamba umesaa. Kwa hiyo pamba ni kitu wa muhimu kuliko kila kitu. Inji elia hii yetu tunapandanga pamba na ndio inakuwa hata kukiwa jua pamba haiwezi potea. Kwa hivyo tunazoea kulima pamba na tutaendelea na kulima zaidi. Makiongerera kuuga atĩ mũmera ũyũ wĩkĩte wĩgo na thengia wa gũkorwo kĩmera kĩhĩtũku kĩa mbura kĩaurire mbura nini, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũmũ na riũa inene mwena ũyũ. Kuacha lakini kwa bahati sasa hawa watu wakaja na hii tena, tulikuwa tunapata shida sana kwa maana wale walikuwa wanakuja kuchukua pamba yetu, walikuwa wanatoka huko Makueni na inachukua muda mrefu, hata ukifuna inakaa. Maisha huko ni mbaya sana kwa sababu maji ni shida na iko kiangazi mingi, hata saa hizi majani inaendelea na kukauka kukosa maji. Kwa hivyo tunaomba maji sana. Marauga nĩ marĩkĩtie gũteanĩria mbegũ iria mahandaga hau kabere kambuni ya Thika Clothes Mill na ĩrĩa nĩyo ĩgũragĩra arĩmi aya mbamba, makiuga gĩkĩro kĩrĩa arĩmi mararehe nĩ kĩa igũrũ. All the disciplined forces are now buying the uniforms from Kenya, which is a real lovely thing because for many years this thing was imported from China and from India. So our thanks go to all the government agencies that have supported the Buy Kenya, Build Kenya and have allowed it now to feed all the way down to the ground, to the cotton farmers. Yata nĩ kũmwe kwa matũũra ma Machakos marĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa mbura ya kũigana na harĩa aingĩ ao makoragwo marorete igũrũ ũteithio kuma kũrĩ thirikari, makiuga ũrĩmi wa mbamba nĩ ũteithio mũnene kũrĩ o amu rĩu nĩ marethera na matirara rũhĩ nĩguo maheo irio cia kũrĩa. Ngaribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.